Kambeni cia kuria a Kenya meyumirie na namba nene niguo kwamukira njanjo ya murimu wa COVID-19 igithia na mbere. Riu ngwataniro ya arigitani bururi-ini ni iyumiritie na kumenereria njira iria njanjo ino ikoretwo ikiheanwo nacio, kuona gutiri mutaratara urarumirirwo undu uria ni ugwati amu yahota kwambiriria kwendio na ti Akenya othe mangihota kumigura. Ngwataniro ino yugite ni ihaririirie guteithiriria mihango-ini ya uheani wa njanjo amu ino noyo njira iria ingigitira muingi, no na kuri uguo maugite no mwaka ministry ya ugima wa mwiri rumirira na kinyi mitaratara ya uheani wa njanjo iria yagathikitwo mbere ya njanjo ikinyite kuri itina ria mbere riagirire kuheanwo kuri andu aria makoragwo muhari wa mbere wa gutungatira muingi, na rio itina ria keri riatanyitwo kuguna andu akuru, guku na rio itina ria gatatu rigitanywo kuguna Akenya angi. Thirikari yugite ati uheani wa mutaratara wa mbere wacenjirie thutha wa aria mabangirwo kumiamukira mari a mbere kumairira kumiamukira, aingi makirikana ni metikanirie na imwe ya mihuhu iria yatambagio na hau dirisha ikihungurwo hari mwiyenderi. Maya makihanika ihinda-ini ria mathaa 24 mahituku, namba ya arwaru a COVID-19 ni yongererekete thutha wa andu angi 911 kurwara murimu uyu na ukinya namba ya arwaru othe 133,988. Ona kuri uguo andu angi 533 ni mahonete murimu uyu na ukinya namba ya aria mahonete 98,183. Guku na andu angi 18 magikua na gukinya ikuo ciothe 2,224. Kumana na uria namba ya arwaru wa COVID-19 irongerereka gikiro kia iguru, thirikari ya kaunti ya Bungoma ni huthirite muigana wa shilingi milioni 200 niguo kuongerera namba ya itanda cia arwaru thibitari-ini wa Bungoma, kuria rungu rwa mubango uyu thirikari iyo igurite itanda njeru 300 iria itanyitwo guteithiriria hari kuhaririria ceceni cia keheri-ini kuria andu aria mari na ndariri cia murimu wa COVID-19 marigagwo. We received 32 beds with 56 white sheets. We got 26 mattresses for the same beds. Na kama hudumu wa afya katika hospitali ya Nalondo pia tumeweza kupewa training ile ambayo inahitajika ili tukaweza kuhudumia wagonjwa katika kila sehemu. Na kuo kauntini ya Kakamega aikari ni mahinyiriirio bata wa gutia mawatho na mitaratara iria gathikitwo ya kuhurana na murimu wa COVID-19 amu kuringana na ruhonge rwa ugima wa mwiri rwa kaunti iyo, namba cia arwaru o hamwe na ikuo irathi na mbere kwiyongerera o uria mithenya irahituka, undu uria ucungiriire arwaru a COVID-19 mambiririe kurigitirwo micii-ini kumana na thibitari nyingi kuihura. Out of 60 sample 25 wametoka positive. Na kwa bahati mbaya pia kwa wale ambao ni 25 ambao wametoka positive, some of them are healthcare workers. Kuna wale ambao hawana dalili yoyote ila hali wamekuwa positive, na hao huwa tunawaweka nyumbani, na hapo ndio wale CHVs wetu wanakuja wanatusaidia. Itemini ria kugitira arwaru aria mahutio ni COVID-19 kauntini ya Kakamega, thirikari ya kaunti iyo ni gukorwo igitwara mitungi ya riera thibitari-ini itiganite niguo gutigirira gutire no nyihu kuri aria marabatara guteithiriria kuhuhia na mashini. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.